Rĩu ngĩkenete ndĩna nyũmba njerũ. Niĩ ona ndiraigua ta ndĩ Kenya. Ndĩraigua ta ndĩ bũrũri ũngĩ nĩ gũkena. Rĩmwe ndeciragia ta ingĩruta muoyo ĩ. Ngacoka ngathiĩ he mũtumia ũngĩ twĩ ndũgũ mũno ĩ. Etagwo atĩa? Etagwo nyina wa Njeri. Ndathiĩ ho rĩ, ngamwĩra niĩ rĩ, rĩrĩa ndĩnina thikũ 3 itonete gĩa kũrĩa rĩ, mũtigũcoka kũnyona. Nake akanjĩra we ndũkanagerie ũguo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, na gũ subscribe ndũrarĩhio kĩndũ. Nĩgetha gũ support wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩruta, subscribe na gũ subscribe ndũrĩhagio kĩndũ, nĩ free nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaũkinyĩria ũhoro na njĩra yerekereire. Tuoka ũmũthĩ gũkũ tũikarĩte thĩ Nĩ tondũ wa wĩheani waku na kwĩrutanĩria gwaku nĩgetha gũteithĩrĩria ũtũũro wa maitũ witũ. Nĩ twĩrĩga gũkũ na tũgakuonia rũgano rwa Cũcũ Phyllis na tũgĩkuonia nĩ arabatara ũteithio, nyũmba ĩrĩa aikaraga, ũrĩa aikaraga kanyũmba gatarĩ kega na ndarĩ nginya na kĩoro arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na korwo mũhũri wakwa wa mbica nĩ egũkuonia ũrĩa Cũcũ Phyllis arĩ, nyũmba yake yarĩ ya ndoro, nĩ yagũaga, nĩ yarĩ thingũku na nĩ yarĩ nginya kĩoro athiaga mahuti-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ warĩ mũritũ mũno, kuona mũtũrĩre wa maitũ wĩ wa ruo rũingĩ mũno, na wĩ wa kũgirĩka kũingĩ mũno, no kũhĩtũkĩra wĩrutanĩri waku na gũtũteithia gwaku nĩ tũhotete gũcenjia ũtũũro wa Cũcũ Phyllis. Gũkũ tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkũ tũraruga cai, gũkũ tũkũruga cai, nĩ gwa Cũcũ Phyllis. Cũcũ Phyllis ũhoro waku? Nĩ mwega. Ũrĩ o kuo wega? Niĩ ndĩ o kuo wega. Ta geithia mwĩroreri tũkĩrugaga gacai haha nĩgetha amenye wĩra amenye wĩra ũrĩa ararutire ũhana. Ũhoro waku? Ũhoro waku cũcũ? Nĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ gacai tũraruga na cũcũ Phyllis o tũkĩaranagĩria nĩgetha amenye maica nĩ macenjagia. Ta ũgeithie andũ arĩa marakwĩrorera harĩa. Mageithie. Nĩ ndamũgeithia arĩa maratwĩrorera, niĩ nĩ niĩ cũcũ Phyllis, na ndĩ haha rĩu ngenete mũno Nĩ tondũ ndĩ na gĩikaro kĩerũ kĩega, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ inyuĩ. Hena mũini wa rwĩmbo oigire ngoro yakwa nĩ ĩrakena. Nĩ ũĩ rwĩmbo rũu? Ĩĩ, nĩ ndĩrũĩ. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatuma tuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega. Ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Onawe nĩ ũngĩinĩte rwĩmbo we. Arĩ na kĩheo. Niĩ nyĩmbo ndacinaga ĩ. Tũruge o gacai haha o tũkĩaragia nĩgetha rĩrĩ, mũciĩ ũkuaga ngagũro. Ĩni. Nĩgetha ũtũgerie. Rĩu rĩ cũcũ Phyllis rĩ, nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ watũngana na mbere nawe nawe rita rĩa mbere rĩ, ũngĩmũtarĩria cũcũ Phyllis wageragĩra maũndũ marĩkũ tũtanoka? Marĩa ndageragĩra? Marĩa ndageragĩra ndarĩ na thĩna. Tondũ gĩikaro kĩrĩa ndĩrarĩ nĩ gĩikaro kĩrarĩ kĩũru mũno. Kĩoro ndirarĩ. Kĩoro wathiaga kũrĩa mahuti-inĩ nĩ tuone. Harĩa mahuti-inĩ nĩho ndabungaga. Na rĩu ndĩnakĩo kĩerũ. Na ndĩna mbabu. Nĩ wĩthambĩte kũu? Ĩna indo. Nao nĩ moke marute. Ĩĩ nĩ ikũrutwo nĩgetha wĩthambĩre kuo. Ĩni. Rĩu rĩ, rĩu ngĩkenete ndĩna nyũmba njerũ. Niĩ ona ndiraigua ta ndĩ Kenya. Ndĩraigua ta ndĩ bũrũri ũngĩ nĩ gũkena. Kaĩ ũkĩringithania ta rĩu maica marĩa waikaraga hĩndĩ ĩyo maica hĩndĩ ĩyo marĩa waikaraga rĩ, waikaraga maica mahana atĩa tũtanoka? Ndĩraikaraga maica moru mũno na gwĩciria meciria moru, tondũ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩreiguaga ta itagĩrĩire gũkorwo ho. Ũũi nĩkĩ? Nĩ thĩna ũyũ ndĩnaguo, kũhũta nĩ hũtire. Nginya irio cia kũrĩa ndũronaga. Nginya irio cia kũrĩa ndironaga, no rĩu nĩ ngenete tondũ irio ndĩrahũna nĩ ndĩrarĩa. Ona mbere ya tũkinyĩte hau ũguo ũguo nĩ ndĩramenya gĩkeno gĩaku kĩrakana mwaki gwakana mwaki. No rĩu rĩ, ndũronaga gĩa kũrĩa rĩmwe, na ũkahũta. Ngahũta. Rĩu. Wakinyĩte handũ ũgeciria atĩa? Rĩmwe ndeciragia ta ingĩruta muoyo ĩ, ngacoka ngathiĩ he mũtumia ũngĩ twĩ ndũgũ mũno ĩ. Etagwo atĩa? Etagwo nyina wa Njeri. Ndathiĩ ho rĩ, ngamwĩra niĩ rĩ, rĩrĩa ndĩnina thikũ 3 itonete gĩa kũrĩa rĩ, mũtigũcoka kũnyona. Nake akanjĩra we ndũkanagerie ũguo. Ndakwĩra ndũkanagerie ũguo. Kaĩ weciragia gwĩka atĩa shosho? Nĩ mathĩna macio ni marangomeire nĩmo maratũma ndĩcirie ũguo. Wonaga ta ũngĩikia handũ kana weciragia atĩa? Ndonaga ta ndiũĩ kana nĩ mũkwa ndendaga kuoya. Ĩĩ angania rĩ ngatiga no ndaingĩra nyũmba ngahoya mũno. Ĩĩ nĩ ndĩrahoyaga mũno mũno mũno. Hena rĩndĩ wanararĩra? Kũrarĩra? Ĩni. Nĩ ndararagĩra rĩmwe. Tondũ rĩu onakorwo nĩ mũndũ ahe kamũtu rĩ, kamũtu kau ngũruga gathire. Rĩu nĩ wamenya ona nĩ ngũigua hinya ningĩ gũcoka kũmwĩra ndĩ mũhũtu. Rĩu mathĩna marangomeire ũguo niĩ. No rĩu ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Rĩu rĩ, Ũguo nĩguo ũtũũro waku ũkoretwo wĩ mũritũ na ũkorwo ũkĩgerera maũndũ maingĩ mũno. Hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ rĩngĩ ũrakũgiaga mũno ningĩ ũtũũro-inĩ? Niĩ ndirĩ Mũikarĩre ũraikaraga atĩa? Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrangiaga, no thĩna wakwa ũrangiaga. Thĩna nĩguo ũrakũgiaga? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwona ũrĩa ũrũngarĩte? Tondũ ona nĩ ndĩrarwaraga, ndarwara, niĩ ndĩratinda haha ũtukũ na mũthenya, Na ndirĩ ona mũndũ ona ũngĩkĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kana atĩa. Ngagũraga ndawa nduka-inĩ, ndagũra ndawa ndanyua rĩ, Ngai akandeithia ngahona. Koguo ona Ngai no aragũteithagia na njĩra ĩyo. Ah, Ngai andeithĩtie mũno. Rĩu nĩgetha nĩgetha ihoya rĩaku rĩtuĩke nĩ rĩgũcokio, wahoyaga Ngai ũkamwĩra atĩa? Ĩ ngamwĩra, ĩ ngamwĩra Ngai Ĩ ngũinaga atĩa? Njugaga atĩa tondũ he karwĩmbo kainagwo. Ũkamwĩra Ngai akũririkane? Ĩĩ, ngamwĩra Ngai ndirikana, tondũ nĩwe wanyũmbire na ũkĩndehe thĩ ĩno, o ũguo ndariĩ Ngai, we nĩwe ũnjũĩ makĩria ya ũrĩa andũ manjũĩ, na nĩwe wandehire thĩ ĩno na nowe ũkanduta thĩ ĩno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu ihoya rĩaku rĩacokire atĩa nĩgetha maica maku matuĩke ma kũgarũrũka? Ihoya rĩakwa rĩ, Niĩ njikarĩte o haha kanyũmba-inĩ kau harĩa rĩ, gĩthaku-inĩ rĩ, ndaikarĩte hau ndiũĩ ndingĩririkana kwarĩ mweri, kwarĩ mweri cigana. Hĩndĩ ĩyo, ehe. Niĩ ndonire anake manyumĩrĩra, ndona moka rĩ, harĩ mwanake wa haha ũnjĩtaga cũcũ, wĩtagwo Gĩcerũ, nĩwe ũmatongoretie. Oka rĩ, ngĩigua cũcũ, Ngĩhũgũra rĩ, ngĩona nĩ gĩcerũ na andũ mokĩte. Ngĩmũria, gĩcerũ, wandehere ageni gũkũ ona gatĩ nĩ kũrĩ, mũgũikarĩra kĩ? Anake makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩhĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ anake nĩ tũkũrũgama. Ngĩmarutĩra njũng'wa tũtĩ tũrĩa njikaraga, rĩu ona itirakĩmaigana. Rĩu rĩ, ndamera ũguo rĩ, rĩu nĩguo mambĩrĩirie gwĩka atĩa? Magĩgĩikara hau marũngiĩ amwe, magĩcoka rĩu ngĩmera atĩrĩ, niĩ-rĩ, haha nĩho gĩikaro gĩakwa, haha nĩho njikaraga, no gũkũ nĩ kwa baba, ngoragwo gwitũ. Ũreka atĩa gwa baba wanyu gũtarĩ na mũndũ? Kwa baba-rĩ, nĩndahikĩte, ndahika-rĩ, twagĩtigana na mũndũ ũcio-rĩ, Niĩ ndacokire o haha baba akĩnyamũkĩra tondũ arĩ muoyo. Na nĩ wĩrĩga gũtũhe karũgano kau. Baba akĩnyamũkĩra rĩu ngĩikaraga haha. No mbere rĩ, ndiarĩ na thĩna tondũ ndakĩrĩ na hinya. Niĩ nĩ nderutagĩra wĩra, nĩ ndarutaga ibarũa, nĩ ndarĩmaga, rĩu ndionaga thĩna. Thĩna ũrokire rĩu kĩbarũa ndingĩtĩrwo tondũ ndirĩ na hinya. Kerĩ, mbeca ici iheanagwo cia akũrũ-rĩ, kĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩahĩtanĩte, ndiakinyĩtie mĩaka kĩbandĩ-inĩ. Rĩu-rĩ, niĩ thĩna ũgĩkĩngomera ũguo, ĩni. Rĩu-rĩ, thĩna ũgĩkĩambia gũkũra, nĩ waga gĩa kũrĩa, rĩmwe nĩ ũrarwara, ndũrona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Ĩĩ. Rĩu anake moka wamerire atĩa? Anake ndakĩmahe thĩna ũcio wa kũhũta-rĩ, na nyũmba nĩ ĩragwa-rĩ, nĩ maũiyũkirie o wega, tondũ niĩ mathiĩ, niĩ ndacokire ngĩona mũthenya ũngĩ ningĩ nĩ moka. Moka-rĩ, rĩu niĩ ndonaga o makĩonanĩria nyũmba makĩhũraga mbica. Magĩcoka rĩu maikaranga-rĩ, nĩguo ndacokire ningĩ kũigua makiuga nĩ megwaka niĩ ndiakĩmenyaga megwaka atĩa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo twakĩa maũndũ makĩambĩrĩirie. Na tũkĩra mwĩroreri na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ tondũ nĩ tuokire haha na tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩakĩra cũcũ Phyllis nyũmba. Na rĩu kahinda-inĩ gaka, kahinda-inĩ ka wiki ta igĩrĩ ũguo, wiki ĩmwe kana igĩrĩ, cũcũ Phyllis rĩu e thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie ta mere harĩa nĩgetha maigue? Niĩ maũndũ makwa macenjetie mothe. Tondũ rĩu ndĩ nyũmba yakwa njega, kũrĩa nĩ ndĩrarĩa ngahũna, ndirĩ kĩndũ ndĩraga. Nĩ ũrarĩa kanyama? Ĩĩ, ona rĩu nĩ ngũtũmanĩte ke haha, nĩ tũruge. Tũruge kanyama kau. Tũkaruge? Ĩni. Nĩ ũgũtũmanĩte? Ĩĩ. Ĩĩ, ke haha. Ũrarĩa wega rĩu? Ndĩrarĩa biũ. Ona nĩ ũrũngarĩte? Ĩni, ngũkĩrũ ona ndirũngarĩte, rĩngĩ mũgakora, we. Ngũrũngara biũ, kĩkomo nĩ kĩega. Ĩ kũrĩa Ndĩna ũrakoma kũhana gĩtanda atĩa? kĩega, ndĩna gĩtanda kĩega. Kĩhana atĩa? Kĩega biũ, ona ndirĩ ndona ta kĩu. Harĩa ũrakoma? Ĩĩ, nĩ hega biũ. Kanyũmba nako ũrona kahana atĩa? Kanyũmba gaka? Tondũ niĩ nĩ ngo Ũnduhĩrie. Ũitĩkire. No mũcamo macani ũyũ. Nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo. Ũrĩa ũtarehe kĩnyamũ kĩrĩa. Nona nona tũrire mastori nginya cai nĩ ũrenda gũitĩka. He tũriganĩirwo nĩ tũkũrugaga. Haya nĩ tũthiĩ na mbere rĩu rĩ. Rĩu nyũmba ĩkĩrĩ njega biũ. Nyũmba nĩ njega tondũ niĩ tondũ nĩ ngorereire athũngũ rĩ. Niĩ ndonaga gwa athũngũ nĩkuo kwahanaga ũũ. Ona matiarĩ na njega ũũ. Yaani we ũraikara gũkĩra mũthũngũ? Ĩĩ. Ndĩraikara wega biũ. Ĩĩ. Rĩu maica maku nĩ macenjetie? Maica makwa nĩ andehere kĩburano Haha nĩ ingĩongerera tũmacani nĩgetha rĩrĩ. Nĩkĩigĩrĩre haha. Nĩ ũguo. Nona nĩgetha rĩu no ũmenye nyũmba, ũmenye nyũmba rĩrĩ. Ũmenye nyũmba nĩ ĩhuragwo. At least wambie kwĩrutĩra kwĩrutĩra kũhura. Rĩu rĩ, we ũraikara gũkĩra mũthũngũ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, kwĩna andũ rĩngĩ me nja ya bũrũri na nĩ marakwĩrorera, hihi na nĩ magũikĩirie kanyamũ, hihi ũngĩenda kũmera atĩa nĩgetha matuĩke a kuona? Tamarĩrie harĩa. Niĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, nĩ mareka wega mũno. Tondũ o mũndũ arehe kĩndũ e mũrĩmo-rĩ, nĩ ndĩrerwo na ngakĩona na ngauga nĩ wega. Ĩni. Macokerie ngatho arĩa othe maragũteithirie. Nĩ ndĩramacokeria ngatho. Ĩni, ngauga mekage ũguo na mateithagie angĩ o ta niĩ. Ĩni. Nĩ ũkenete? Mũno mũno. Maica maku nĩ macenjetie. Haya, rĩu nĩ twambĩrĩrie rĩrĩ. Nyũmba ĩrahingũrirwo rĩ? Nyũmba? Ndũndirikanie. Ĩrahingũrirwo mweri twendi. Kiumia. Ĩĩ. Kũraha, igongona rĩahanaga atĩa ta tũtarĩ, rĩrahanaga atĩa? Igongona rĩrarĩ rĩega biũ. Ĩni na andũ marokĩte gũka. Andũ marambĩrĩirie kũ? Nĩ marambĩrĩirie kũ? Mũtaratara wa igongona ũrathiaga atĩa? Gũkũ, gũkũ mũciĩ? Kuma oro mũrambĩrĩirie kũ? Mũtaratara? Mũtaratara ũrambĩrĩirio kĩroko. Niĩ ndĩronire ndagĩrwo haha, no anake arĩa ndĩratwarwo. Ũratwarwo kũ? Ndĩratwarwo kũndũ mũkawa-inĩ ndiramenya ũrĩa wĩtagwo. Wĩtagwo No Class Hotel. Ndĩragĩtwarwo kũu tũranyua cai. Tũragĩcoka tũrakĩoya rũgendo tũroka. Twoka tũrathiĩ kanitha. Tũracoka rĩu kanitha yarĩka tũroka gũkũ na kinya na mavika na andũ arĩa othe mararĩ kanitha. Ĩĩ. Kwarĩ na andũ ta igana gũkũ? Ndingĩhota kũmatara. Kwarĩ na andũ ta igana? Ta reke ngũcererie tũnyamũ harĩa ndũkahe. Rĩu ngũrie rĩ, waiga andũ marokĩte gũka, korwo arĩ na andũ ta igana? Niĩ ndĩronaga andũ aingĩ, niĩ ona ndingĩmenya andũ arĩa Ta wĩcirie nĩ ta andũ ta igana ũronete mokĩte? Ĩhĩ mararĩ aingĩ makĩria. Mararĩ aingĩ. Ngai hau nĩ ndamba kũhĩa. Rĩu rĩ, andũ nĩ marakũhingũrire nyũmba, rĩu maica maku macenjetie atĩa cũcũ? Macenjetie gũcenjia. Ĩĩ. Ũngĩenda gũcokeria ũ ngatho? Ingĩenda gũcokeria ũ ngatho? Ĩĩ. Nĩ andũ arĩkũ ũngĩenda kwĩra nĩ wega? Ĩ anake acio mokire. Nĩ ũmoĩ marĩtwa mao? Ĩĩ. Magwete macokerie ngatho harĩa. Ũmwe etagwo Victor Kĩnũthia. Victor ũrĩa wa Inooro. Wa Inooro. Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩ etagwo Robert Gakure. Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩ etagwo Karanja. Ĩĩ. Ũyũ tũraruga cai nake. Ũyũ tũraruga cai haha nake. Gũkũ nĩkuo ndĩrarara. Ũkũhũrwo nĩ ũrĩa ĩ. Rĩu. Nĩ Gakure. Ehe. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Eh, ikombe ikombe nĩ ciũkĩtwo nĩgetha tũkĩnyue cai. Nĩndamenyire nĩ gũthiĩ athire. Rĩu ndwa rĩu rĩ thiĩ ũke na ikombe thiĩ Na ũke na ikombe ikombe. rĩu githĩ ana gathiũ kana i haha. Tarora. Rĩu rĩ rĩu waiga Victor acio Wĩna mũgate tata? Aca ndaga na kauma ho nuthu. Sawa. Kena haha ũguo haha ũguo rora haha ũguo rora rũthingo-inĩ haha ũguo. Aca gatirĩ ho. Gatirĩ ho. Niĩ ndiũĩ kũrĩa kaigirwo. Rĩu rĩ mũgate rĩ ngwĩkĩre gacai. Ũyũ nĩ wakwa. Ĩni. Ĩ ũrĩa. Amba ũnyue ũrĩa tigana Mwĩkĩre nake. gĩtige kũnjiũrĩria. Ĩni nĩgetha nĩ ũnyuaga cukari. Ĩĩ. Iciko kenda. Eh eh ona ndũkaihũrie. Ĩĩ. Kau nĩ kega. Ĩĩ. Niĩ nyendaga kũnyua iciko kenda na nuthu. Eh ona kaba we gũkĩra Gakure. Gakure nĩ arĩa kũrugĩra. Aca. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Mũkagwa. Rĩu rĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ acio makũnyitĩrĩire. Hihi ũngĩmera atĩa mũndũ wothe ũraheanire kĩndũ nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ waku nĩ wagĩrĩra? Niĩ ingĩmera nĩ wega. Ĩ tondũ nĩ manjĩkĩte gĩko kĩnene mũno. Ĩni nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Nyũmba ĩgakwo ĩkarĩka. Kĩoro gĩgakwo, mbabu ĩgakwo. Rĩu nyũmba ĩno niĩ ona ndiramenya nĩ atĩa. No ngoro yakwa ĩkenete. Ndĩraigua ngenete mũno. Ĩni tondũ ndĩrona tarĩ hĩndĩ ndĩraciarirwo. Ndĩrona tarĩ hĩndĩ. Ona tarĩ ndĩraciarirwo. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu rĩ mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rwa Cũcũ Phyllis, maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgerera nginya kũrĩa anorwo nĩ hinya na akaigua ta ekũruta muoyo. No mũthenya ũmũthĩ ngoro yake nĩ ĩkenete na ĩgatuĩka ya gũcanjamũka. Gĩkeno kĩrĩa kĩna maitũ nĩ kĩa goro mũno. Cũcũ Phyllis ndarĩ ciana no we nĩ ũretĩkĩria gũtuĩka ũmwe wa mwana wake. Na no arabatara ũteithio witũ ũngĩenda kũmũikĩria kĩndũ nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩteithĩka na maica make mathiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja MC TV nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndakire ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ wa namba. Namba yaku ĩkũ? Nĩ amĩũĩ? Tũheane yake. Na ndĩraheanagwo ira. Mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ, ũtũũro wa cũcũ nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia na ngatho citũ kũrĩ we itingĩkinya mũthia. Tũke gũkuonia wĩra ũrĩa ũrarutire nĩ ũkinyĩte wa kũgacĩra na ũgakinyanĩra, na ti kuga atĩ cũcũ witũ ndarabatara ũteithio nĩ tondũ Ngai no ekũmũiga matukũ maingĩ nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo akĩona wega wa Ngai e bũrũri wa andũ aya marĩ muoyo. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũikĩria kĩndũ kana kũmũhũrĩra mwaranĩrie nake, namba yake nĩ 0790 0790 46 2052 0790 46 2052. Ũteithio waku nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩmũkinyĩra. Angĩkorwo hena kĩndũ ũngĩenda kũmũhe, angĩkorwo hena kĩndũ ũngĩenda kũmũhe, no wanĩrie na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe na tũhote gũkorwo tũkĩmũkinyĩria kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩmũhe. Ũngĩenda kũmũhe kĩndũ oro gĩothe, ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana ũmũhũrĩre thimũ nĩ egũtwĩra nĩgetha tũmũteithĩrĩrie gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩkinya harĩa Ngai ekũmũteithĩrĩria. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ waikara hamwe na ithuĩ. Thank you, thank you, thank you, thank you tondũ wa gũteithia Cũcũ Phyllis. Ithuĩ ũ subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja YouTube channel oro hau subscribe ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũ support na gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩheanaga kũrĩa guothe tũrakũria na njĩra ya gĩtĩo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro waku nĩ wacenjia. Thiĩ na wega, tigwo na wega itigĩrĩre andũ makonana. O nginya hĩndĩ tũkonana hĩndĩ ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Thank you, thank you.